Ngucanio cia nyarari cia ligi nene ya mubira wa ikabu ikereka-inĩ rĩa kerĩ nĩ irakorirwo ikĩambĩkwo mũthĩ wa ira kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nyarari cia Zetech University irambĩkire ikereka rĩrĩ na kũhota timu ya Storms na pointi 48 gwa pointi 41 gũkũ athaki erĩ ya Zetech nĩo Maureen Bosibore na Lucky Mbithe makĩmatha pointi 22 na pointi 7 o mũndũ. Ikereka-inĩ rĩa mbere Storms nĩyo yayũkĩtie ũhotani mũnene wa ũtiganu wa pointi 19. Nyabara wa Zetech nĩwe Morris Obiro nĩ arakenereire ũhotani ũyũ na kuga nĩ aratanya timu yake nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkia wega kĩmera gĩkĩ. Hũ nĩ thutha wa timu yake kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani ta kũrekereria athaki o mwaka thutha wao kũrĩkia cukuru. We lost like 7 players this year and we started the season a bit slow, but right now they are picking up. Na Nyabara wa Storms Mike Opel arakorwo akiuga timu yake ndĩnakorwo ĩgĩthaka wega ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie maumĩrĩra maya. Didn't play good basketball today. We were not humble throughout the whole game. And at the end of the game, they stayed close enough to win in the final stretch. So the best team won today. That's all I can say. Ngucanio-inĩ ĩngĩ, ateteri a gĩkombe gĩkĩ Equity Bank marakorwo makĩhota Nazarene University na pointi 92 gwa pointi 52. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩta Mwaura wa Kenya Njui.